Aikari a Kiambu riu mari kigeri-ini gia kurwo ni ciringi birioni 1.6 kumana na gucererwo kwa gavana Kimani Wamatangi kwa murarugamiria mithubari 12. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri kwandĩkĩra Wamatangi marũa agĩteta nĩ gwĩkururia harĩ kũgathĩka atongoria matiganĩte mithubari-inĩ. Marũa-inĩ marĩa Icũng'ũ andĩkĩire Wamatangi aratetia kĩrĩa augĩte nĩ mũingĩ wa Kiambu kũrwo nĩ tabarĩra irĩ na ũguni mũnene rungu rwa bengi nene ya thĩ, akĩũria gavana Wamatangi gũtacũkia makinya ma narua nĩguo gũtigĩrĩra Kiambu ndĩnorwo nĩ mbeca cia tabarĩra itiganĩte rĩngĩ. Oho marũa-inĩ maya Icũng'ũ nĩatetete nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩa mirioni 326 cia mũthubarĩ wa Kikuyu iria irorete kũmora, mbeca iria irabangirwo gwaka barabara cia matũra, hamwe nacio arĩ barabara ya Kid Pharmaco ĩrĩa ya kuma Kamangu gũthiĩ Renguti, o ũndũ ũmwe na kũrĩkĩrĩrio gwa barabara ya Ondire Hiũhu. Maya mokĩte rĩrĩ mũrutĩre wa wĩra wa Wamatangi ũkoretwo ũkĩrutwo mahĩtia nĩ atongoria thure kaunti-inĩ ĩno, makĩmũcukĩra kwa ũkuruhania atongoria gĩtabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere wa Kiambu na gũtera mĩeke ta ĩno ya mwanya thĩ. Kama iko watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma, lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali na kutumia koti ama mahakama ili kusimamisha miradi ya serikali, sababu mwishowe hawa wananchi, Mheshimiwa Rais, ni wewe watakuja kuuliza wakati wa kura kama umejenga nyumba Kiambu ama hujajenga. Tuweke kamshamanio gavana tutongoretie to put our house in order. Maodo maite magere. Vijana wanataka manyumba ya affordable housing, wanataka kujenga, na kama nilikuwa MCA mashamba haikuibiwa, nikakuwa waziri mashamba haikuibiwa, nikiwa senator kuna mtu ataguza. Your Excellency, kila mahali hata tukienda kujenga hospitali unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Kilio yangu imekuwa ni hiyo. Nashukuru vile sasa umepeana nguvu. Watu wetu county commissioner na regional commissioner tushikane hivi. Tumalize mambo ya wizi na kazi sisi tutakupeleka mbele. Tunamoda itu. Atongoria matiganĩte makoretwo magĩtetia mwathanĩro wa gavana Wamatangi, makĩria magĩteta nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũcokio gwa kĩgĩna kĩa mabirioni ma mbeca thirikari-inĩ nene, mbeca iria maugĩte irarĩ na ũguni mũnene wa gũkũra matũra maingĩ ũkombo-inĩ wa barabara njũru, wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ hamwe na kũgacĩrithia tabarĩra ingĩ. Twĩna maithori maingĩ mũno ithuĩ ta leaders a Kiambu County nĩ kuona mbeca igĩcokio treasury, andũ aitũ mena thĩna, andũ aitũ makĩrwara nĩ ũndũ nĩ makĩire county, nĩ marutĩire county government ya Kiambu wĩra, mbeca icio igacokio matarĩhĩtwo pending bills. Ĩndĩ thirikari ya Wamatangi nĩ ĩreganĩte na kũra kwa mbeca cia kũgacĩrithia ũkũria wa mĩthubarĩ. Wamatangi akiuga nĩ arĩkĩtie gũtangathithia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ngathĩti-inĩ, akiuga arĩa megũthukĩrwo mĩeke ĩno nĩ mekũgerwo kabirũ mbunge-inĩ ya Kiambu nĩguo kũihũria mathenya macio na gũtwarithia ũtongoria wa mĩthubarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.